Thutha wa ihingo cia ceceni ciothe cia gũikiria kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kũhingwo, ũtari wa kura nĩ ũrambĩrĩirie gĩceceni-inĩ kĩa ũtari wa kura thukuru-inĩ wa Mang'u. Themwe cia hwaĩ-inĩ nĩguo maumĩrĩra marambĩrĩirie kwanĩrĩrwo na kurarĩ o kũhoreru nginya rĩrĩa cirehandire thaa 4 cia ũtukũ, rĩrĩa nyanake iraingĩrire na gũtuthũra Ngahĩha gũkũ magĩthũkangia mathandũkũ marĩa mararĩ na maratathi ma kura. Ndagĩka nini thutha ũcio, ngabana wa Kiambu James Nyoro na mũmbunge Gathoni wa Mũcomba maraingĩra na gũthararia ũtari wa kura, makiuga kũrĩ na kura itarakinyĩtio kuo kuma ceceni itiganĩte cia gũikiria kura, na koguo kũhinyĩrĩria atĩ ũtari wa kura ũrathiaga na mbere mũgarũ na watho. Gũkĩrĩ ũguo, mĩhang'o yothe ũtari wa kura nĩ ĩrarũgamirio gũkũ abitha wa IEBC ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthurano kĩa Juja akĩheana ndũmĩrĩri atĩ marĩ na maumĩrĩra ma kura ciothe marĩa marĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene na mũtaratara wa ũtari wa kura ũgũcokereria wona abitha a borithi mekĩra mũkonde atĩ rĩera nĩ rĩega na kũrĩ na ũgitĩri mũkinyanĩru. There was disruption of the tallying process at Mang'u High School Tallying Center in the Juja constituency by a group of individuals led by the Kiambu County Governor, Mr. James Nyoro. Now, these acts of hooliganism made it impossible for the tallying process to proceed. In order to ensure the safety of our staff, the election materials, and to preserve the integrity of the election process, the Commission hereby suspends the tallying process and announcement of results until normalcy is fully restored. Ukitaka kutua kutuue, kutua ni pahali. You can kill us, we are not going anywhere. You can do anything, we are not going anywhere. We can't allow stupidity. Ngahĩha itanatũthũka, IEBC nĩ ĩrakoretwo yanĩrĩra maumĩrĩra ma ceceni 16 cia gũikiria kura, na harĩ maumĩrĩra macio George Koimbũri ũrĩa ũrarũgama na kĩama gĩa People's Empowerment Party nĩwe ũrarĩ mbere na gĩcunjĩ kĩa 56, arũmĩrĩirwo nĩ Susan Njeri Waititu wa kĩama kĩa Jubilee na gĩcunjĩ kĩa 29%. Wa Jerometa Inoro TV. Sasa kama mtu ana maswali aniulize.